nini ndũngĩhũthio tondu aria maramanyita guoko nio mamonagia uria mekung'ethanira na ihĩngĩca cia mũtũrĩre. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ ũmũthĩ turaraniria na ndagĩtarĩ Eunice Ndirango uria nĩ mũtumia wĩrutĩire kuonereria mwana wa kairĩtu gacĩra nĩguo rũciaro rwa rũciũ rũtikanacokere mahĩtia aria marĩ ho mekĩte na ahotithĩtie airĩtu gũkinyanĩria iroto ciao gũtarĩ mũthutũkanio wa mwana wa mũirĩtu kana wa kahĩĩ. Arĩ mĩaka-inĩ ya 40 ndagĩtarĩ Eunice Ndirango nĩagerete ikĩro-inĩ itiganĩte mũtũrĩre-inĩ iria itũmĩte ahũre mũhũri wa ũritũ wa mwana wa mũirĩtu akĩgeria gũkinyĩra iroto ciake. Na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ ona arĩ na mawĩra merĩ ma bata. Wa mbere ta mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya atungati a arwaru na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathomo ma atungati a arwaru University-inĩ ya Aga Khan, ongereire ngũbia ya gatatũ ta mũmemba wa gĩkundi kĩa One Girl Khan kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kũhe mwana wa mũirĩtu mwĩhoko na mataro mũtũrĩre-inĩ. Ngoragwo na passion ya airĩtu mũno tondu bilivete ati tutiheaga airĩtu itu opportunity ya kuhota kuguru na future ya thino ni eniteirwo ni airĩtu na ni atumia. Koguo no nginya thiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ndutaga wa kuhotithia airĩtu na atumia. Nĩ itua atuĩte kumana na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa onete ĩtũmaga mwana wa mũirĩtu age gũkinyanĩria iroto ciake, iroto iria ingĩkinyanĩra korwo mwana wa mũirĩtu no one mũndũ wa kũmũnyita guoko. Na rĩu ũngĩrora Kenya ũrore ona tarĩu kũrĩa One Girl Khan ĩrutaga wĩra kũrĩa largely nĩ kũrĩa andũ matarĩ na ũteithio rĩ, nĩ kuona rĩu mũirĩtu nĩwe gũkorwo agĩkorwo araga opportunity mũno gũkĩra mwanake wa age yake ona gikorwo maraikara handũ hamwe. Imwe ya kambeini ĩrĩa we na gĩkundi kĩa One Girl Khan makoretwo magĩtwarithia na mbere nĩ bata wa mwana wa mũirĩtu kwĩĩtĩkia na kũingĩra mathomo-inĩ ma science na mathabu hamwe na mangĩ marĩa meciragĩrio gũkorwo marĩ ma mwana wa kahĩĩ. Koguo ũngĩkorwo na maũndũ ũreka ũkũhotithia airĩtu kuma marĩ anini kuona atĩ no maingĩre mathomo ta mau kuma tene, ni ukuhota kuongerera airĩtu arĩa marahota guthoma na mageka maundu manene gũkũ Kenya na beyond, kũrigainia ũhoro wa technology na kũrigainia ũhoro wa sciences. Na ũngĩongerera rĩu airĩtu acio nĩ mekũhota kũhe motivation airĩtu angĩ mone ũũ nĩ maũndũ mangĩhota gwĩka atĩa gwĩka. Ona mũtaratara ũrĩa wĩrĩga kwambĩrĩrio wa gĩthomo kĩa CBC nĩ mweke kũringana na ndagĩtarĩ Eunice ũgũteithĩrĩria airĩtu kuonania ũhoti wao matekuohwo hakiri-inĩ mawĩtĩkio. Tondũ ũrangĩkorwo ũra focus na maũndũ marĩa mũndũ angĩhota gwĩka gũkĩra maũndũ marĩa ũrahota gwĩkĩra hakiri ũgacokera nĩguo ũhĩtũke kĩgeranio rĩ, nĩ ũkuona airĩtu tondũ kaingĩ ũrĩa brain ya mũirĩtu ĩroraga maũndũ na ũrĩa ĩraruta maũndũ na ũrĩa ĩreciria maũndũ nĩ tofauti mũno. Ũngĩkorwo na atumia na airĩtu arĩa maronekana in society tondu wa maundu maria mareka ri, angĩkorwo nĩ kũheo mawĩra manene ma sciences na technology ri, nĩ kuona rĩu airĩtu nĩ mekwambĩrĩria gwĩka atĩa gũtuĩka inspired na kũgĩa ngoro na kũhe motivation ya kwenda kũingĩra in those fields. Kĩrĩa kaingĩ kũringana na ndagĩtarĩ Eunice gĩtũmaga airĩtu mage kwĩrirĩria gũkinya ikĩro imwe ona marĩ na ũhoti nĩ kwaga wĩigananu kuma o mũciĩ macukuru-inĩ nginyagia rĩrĩa mandĩkwo mawĩra, kũrĩa rĩmwe mũirĩtu arĩhagwo mbeca nini gũkĩra mwanake marĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe. Na nĩkĩo ũngĩrora tarĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga gũkũ Aga Khan rĩ, ti kuga atĩ kwĩ mũndũ wekaria akiuga ndĩ mũtumia ndikiheo mũcara wĩigana atĩ, aca. Maroraga wĩra waku nĩ ũrĩkũ, rank yaku nĩ ĩrĩkũ na ũthomete nginya ha. Tugakiuga rĩu ũyũ rĩ no nginya heo gĩkĩ kũringana na kĩrĩa nakĩo, ti kũringana na kana nĩ mũtumia na kana nĩ mũndũrũme. No nĩ nguga atĩ ũndũ wĩna raithi na no nginya tũthiĩ na mbere na kũririkania society atĩrĩrĩ, no nginya andũ ma accept atĩ atumia na airĩtu mena capability. Na njugaga sometimes ona nyingĩ mũno gũkĩra the boy child kana arũme.
Rimwe na rimwe airitu na atumia nimeiraga na kwĩigua ta matakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũtũmaga morwo nĩ mĩeke mĩingĩ hangĩaga mũndũ wa kũmatindĩka meĩtĩkie. Njũririe mĩaka ĩtarĩ mĩthiru kana no hote kũruta wĩra ũrĩa ndĩraruta ũmũthĩ-rĩ, ingĩakwĩrire aca, na maita marĩa ndanerwo oya gĩtĩ gĩkĩ na ngarega nĩ maingĩ. Ndĩkĩ tondũ no nginya ingĩambĩrĩrie kwĩyũria nĩ ngũhota kweri. No ũngĩkora boy child mwere oya gĩtĩ gĩkĩ, ona angĩkorwo nĩ aramenya ndakinyĩtie hajatosha mboga, no egũkĩoya tondũ ũguo nĩguo mekĩte atĩa mareretwo. No kĩndũ kĩrĩa kĩandeithirie mũno na nĩkĩo njugaga airĩtu othe maranid na atumia nĩ gũkorwo na mũndũ ũrakorora kona kĩndũ wĩnakĩo ona we mwenyewe ũtonete. Ingiuga hau niho ndambĩrĩirie. My current boss Carl anjĩraga wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ. Ahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra rũhonge kwa ihinda iraya rũtũire rũgiritanĩtio na airĩtu rwa ũtungati wa arwaru. Ũkĩrora guothe thĩ ciothe nĩ ũkuona nurses generally makoragwo makĩrorwo thĩ kidogo gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na maagiwaga nĩ tondũ atumia na airĩtu nĩo aingĩ. Koguo disadvantages iria wonaga torĩa kugaga alia ati mũndũ engineer mutumia nĩ kũrĩhwo hanini gũkĩra engineer kijana-rĩ, no icio tu wonaga na nĩkĩo ũrona profession ina mathĩna ta mau. No nginya twĩ Kenya twĩcirie nĩ atĩa tũkũhota gwĩkĩra nurses nĩguo tũhote kũmarĩha wega, na tũkũmarĩha wega no nginya to make sure mathibitarĩ kũrĩa mararuta wĩra-rĩ kwĩna maũndũ marĩa maraĩtĩkana, korwo nĩ ndawa, angĩkorwo nĩ equipment ikorwo ciĩho na magĩcoke makĩrĩhwo wega. Arĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwaheo gĩtĩo kumana na wĩra wa bata ũrĩa atungati a arwaru marutaga. Na nĩkĩo wonaga mũrwaru ũikarĩte thibitarĩ mĩaka mĩingĩ makoragwo na a special place ya nurses tondũ nĩ makoragwo makĩmenya mokĩra no makoragwo magĩkora makoma maigua ruo no makoragwo magĩta. Koguo no nginya profession itu tuthiĩ na nja ya harĩa tũrĩ thibitarĩ-inĩ, tuthiĩ society-inĩ twĩrethere society nĩkĩ nurses mekaga, nĩguo mũndũ amenye atĩrĩrĩ mathaa marĩa maingĩ wĩ thibitarĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mathaa maingĩ gwaku nĩ nurse. Arĩ mũrũgamĩrĩri wa mathomo ma atungati a arwaru University-inĩ ya Aga Khan ehandĩte gũtigĩrĩra akĩrĩkia itĩna rĩake nĩ agatiga kĩrore kĩa makinya marĩa atacukirie atekororwo kana nĩ mũtumia kana mũthuri. Mangĩngora handũ manjĩraga Eunice we mentor wakwa na ti mũndũ njũĩ, koguo kũ-inspire andũ to nginya ũkorwo ũikarĩte nao ona ũrĩa ũraruta wĩra waku na maũndũ marĩa ũreka kũmonia atĩ maũndũ no mekĩke na maũndũ no mahotwo kũachievwo wĩ nurse kana wĩ mũtumia-rĩ, ona ũguo nĩ ũteithagia. No mentorship nĩ ũndũ ũmwe njoyaga very seriously, especially ya airĩtu na especially andũ me profession ya nursing na midwifery. Ndereti ya kuonia airĩtu no makinyanĩria matanya mao kũringana na ndagĩtarĩ Eunice rimwe eritohaga kuona airĩtu na atumia o arĩa marateterwo no marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũgucia arĩa angĩ na thutha. No niĩ ũrĩngĩrora-rĩ mũirĩtu ũcio ũrathiĩ mbere na ageka maũndũ manene-rĩ nĩwe twagĩrĩirwo kuoya tũmũrehe kũrĩ airĩtu arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ nĩguo andũ makona atĩrĩrĩ haiya ona niĩ no njĩke atĩa no hote tondũ mũndũ ũcio angĩkwĩra ũrĩa areka na maũndũ marĩa areka-rĩ nĩ ũkũhota rĩu ona we mũirĩtu ikarĩte harĩa ũrecokia ũraigua ta ũtaiganĩire-rĩ kana ũtaiganĩte gwĩka maũndũ-rĩ mũndũ ũcio agakũhe motivation na agakũhe inspiration ya kũhota gwĩka maũndũ manene. Na wa bata nĩ ithenya rĩa anake na athuri harĩ gũteithĩrĩria atumia na airĩtu kuhũthĩrwo nĩ thabarĩ ya kũrota na gũkinyanĩria iroto ciao. Mũndũ ũrĩa one of my biggest champions nĩ mũndũrũme who's mũnene wakwa wĩra-inĩ ona ũngĩka maũndũ maya mothe na airĩtu-rĩ na ndũronia the boy child value ya mũirĩtu-rĩ nĩ ũgũkorwo ũhĩtĩtie. Koguo boy child no nginya akorwo ho. Opportunity iria hotete gwĩka-rĩ is because baba wakwa-rĩ arĩ na value ya niĩ ta mũirĩtu. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩkũngũĩra ndagĩtarĩ Eunice Ndirango Mũgo, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.
na tugicokereria. Na timu ya Takareli Ushindi kuhotana mbĩtĩka cia werũ mwena wa Njororoko. Wewe mũndũ mũru, nini menyire ati we ndũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega. Nini menyire we no ũndũ mũru ũrabanga gwĩka, no nĩ hĩndĩ ndamenya ati we wĩ mũkora. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Etashokera rito gutwara iharo nzo kumanyiria guku na kuo uria maundu marega riura. Timu ya mufira wa maguru ya Shakareri Ushindi FC nio ahotani a mbĩtĩka cia mufira wa maguru iria ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria mweri umwe thutha wa kwanura timu ya Oljororok Reigns FC. Timu ya Simba FC na marayukia namba 3 thutha wa kurumia timu ya Mishore FC na bao 2 gwa kibũgũ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria itafanagio ni kambuni ya Oljoro Foods. Peter Mwangi no ina ripoti ino. Timu ya Shakareri Ushindi FC iyukitie hotani o thutha wa gũkorwo ikĩhotana mbĩtĩka-inĩ ici iria ikoretwo igĩthakwo na gũcokanĩrĩria athaki kuma timu itiganĩte cia wodi ya Weru. Tuko na changamoto fulani ya training, hatuna balls, hatuna any cones yenye. Game ilikuwa challenging lakini tumejituma boys tuendelee na hiyo morale. Kuringana na urugamĩrĩri wa tabarĩri ya mbĩtĩka ici nĩ atĩ itanya nĩ gũcokanĩrĩria andũ ethĩ na gũtambia injiri ya kũng'ethania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro. Gũkũ Mount Kenya nĩndĩ tũrarũa na ũhoro ũyũ wa gũtuĩka wa njohi ici njũru iranyuo na ngiuga aikoma ona thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrũa ũhoro wa njohi. Ona ni nĩ ngwĩrutĩra ta mũndũ kĩũmbe ndeyumerio nani ngerie kũnyita ciana citũ nigetha itikorire njohi-inĩ. Andũ acio othe as you have said rekeo mangima kũrĩ njohi-inĩ na maũndũ mangĩ ma mĩrambi gũka na maũndũ mangĩ moru no tondũ wa sports mahotete gũkorwo me gũkũ. That is the beauty of sports, that it brings people together. Andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno anake nĩ magĩte gũthiĩ gũkorwo magĩkena na kũunja gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo mũbira ũyũ nĩ ona nĩ ũngenetie mũno ona ngakena mũno nĩ ũrĩa ũtũsponsĩte. MCA wa Ngũa Njarara ũrĩa ũkoretwo agĩtereba ligi ĩno augĩte ngucanio ici iteithĩrĩria andũ ethĩ kuma mwena ũcio kuonania taranda ciao mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Nĩ mbĩtĩka igathĩrĩrio nĩ athaki arĩa manyitĩte itemi ngucanio-inĩ icio gũkũ magĩkĩrĩtana kũrĩ thirikari ona ikundi cia andũ kĩũmbe gũthaganagia mathako ta maya mahinda kwa mahinda nĩguo kũmagucĩrĩria kũhĩmbĩria maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wao. Kĩharo gĩkĩ ona mũngĩrora gĩtirĩ in true standard iria njega. So no njuge wa mbere no twende mũno thirikari ĩngĩtũirigĩra kĩharo gĩkĩ na no nyende na tũthondekerwo kinyati onda rĩu kũngiura andũ aya othe mandũngĩmona gũkũ to gũtikinya na kũndũ gwa kwĩwa mbura. Oho no morĩtie thirikari gũthondeka iharo makĩria icagi-inĩ amu ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ athaki. Ngĩribota iNooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Kogena kwa coach wa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars niwe Engin Firat nĩ acagũrĩte timu ya athaki 30 meharĩrĩinĩ ma ngucanio cia kĩũrata bũrũri-inĩ wa Mauritius. Hamwe na arĩa macagũrĩtwo nĩ goalkeeper wa Sofapaka Simon Masaka, defender wa Kariobangi Sharks Kevin Otiato, mugwimi wa bao wa Kakamega Homeboys Moses Shuma na Alvin Mangeni na Charles Ouma a Police FC arĩa nĩ rita rĩa mbere gũthakĩra timu ya bũrũri. Ngucanio ici Kenya ĩgũtũngana na timu cia mabũrũri ma Djibouti, Pakistan na Mauritius. Second ball. Go. Red, come up. Go. Nipe. Come on.
Kũngĩ kuo imwana cia timu ya 3K cia FC kuma kaunti ya Embu nicio irarirũkirie bendera ya ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia FKF. Timu ino irayukirie hotani uyu kuma kuri timu ya Equity Bank FC thutha wa kufunga bao ithatu guku Equity Bank FC mategufunga bao onemwe. Munini wa mutongoria wa 3K FC niwe Dan Wanjala augete uhotani uyu umahotithitie kwambatira nginyagia namba 9 hari ligi ya FKF ari rita ria ria mbere guthaka mbĩtĩka ici. Game imekuwa tough but tumemanage kupata win. Tulikuwa na chances zetu, tukautilize. Tulipata 3 goals. Hawakufanikiwa kupata kitu. Mimi kama defender na watu wangu hapo nyuma, tulimake sure game tumelock kabisa wasione chance. Na we thank God tumepata win. Na kuma iharo-inĩ mwĩroreri wa iNooro TV hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma iNooro thaa 3 ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wanyitanĩra na ithuĩ o kuma thaa 1 hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mohoro na thaa 3 hĩndĩ ĩrĩa tũkire itĩna rĩa kerĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa nginyagia riboti kana ndũmĩrĩri iria mwakorwo mũgĩtũtũmĩra ciĩgiĩ riboti iria twakorwo tũkĩharĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩkorwo he riboti ĩkoretwo ĩkĩrehe ndereti nĩ ĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire ĩkorwo ĩgĩtemanio thĩinĩ wa mbunge, na ũndũ ũmwe na tabarĩra ya Itugĩ na mũcoki andũ aingĩ arĩa ndona makĩaranĩria na ithuĩ nĩ arĩa marauga mwana wa kairĩtu anyitwo guoko rĩ mwana wa kahĩe gwĩka atĩa nĩ kwĩyũkĩrĩria. Ona harĩ mũndũ ũgĩtwo Margaret Wanjirũ na Karo Mũkami. Margaret Wanjirũ nĩ wa Rwaka no akoragwo kũrĩa Saudi me hamwe na Karo Mũkami, onake arĩ Nyahururu mwena wa Saudi mekugaga mwana wa kairĩtu kuma tene nĩ atũire anyitagĩrĩrwo ũndũ ũrĩa watũmire mwana wa kahĩ ahane tariganĩra, no tũgũthiĩ na mbere na ithuĩ mũno ũyũ ũngĩ warume kũnyitĩrĩra tũmwana twitũ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria. Mama Angel Hodari arĩ kũrĩa arĩ mwena wa Qatar no arauga family yake ĩrĩ kũrĩa mwena wa Soko Mjinga, arauga mohoro ma iNooro TV matimũhĩtũkaga. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria. Lydia ngũgĩthengio mũno mũndũ wetwo Zoe na arauga no akuma Nyĩrĩ na hamwe na Kiambu tukamũcokeria ngatho inyuothe. Arĩa angĩ marĩ haha nĩ hamwe na Martin Gĩcinga, Samuel Kamwana, Fiona Mũrege, ũndũ ũmwe na Ann kuma Ndeia, Chris Keru na angĩ na hamwe nao mũirĩtu gwĩtagwo Winnie Mũtũra nĩ mũtungati wa arwaru na koguo nĩ akenerera tũkĩmũrĩka ũmwe wao. Thengiũ mũno. Mags 254 K6 inyuothe tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩu kĩrĩa mũgwĩka nĩ kũgĩa na ũtukũ mwega. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Nije taũ mũriki wa mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, tũgakwendithĩria ũtukũ mwega. Tũgũtigana tabarĩra ya mwanya ya wonjoria no thundũri ithuĩ tũkĩrĩkia.